Akija nerekirwo all the tests. Yes. Ciothe ni muthime. Na akiri sawa sawa. Yes. Yes, sawa sawa. Riu tukimwendera kuhona kwa naihenya na andu ta kuruga to ne maramuteithira na maramuguthukia thibitari na rege othe marakira tumere ni thengio muno muno makiria ni undu wa ukithaitira njamba iyo itu. Tunampenda sana muno gwitwo Kamande Kioi wa kuria kundu gwitagwo Kabiti. Kabiti ri anjiraga akanjira atiriri barere yakoragwo kuu ri mungehitanirie na mundu ri mwahitania na mundu taru tuge taru twahitania nawe kana baba wanyu ni mahitania na baba witu he muthuri wari kuu akoragwo na power show riu kwaringanaga no guthii gukombora power show mbere no anyita okorwo taru ni baba wanyu athii wakombora power show mbere ri agikombora power show akombora power show ri ayuka nayo akarurumeria hau nja baba witu mune wakwa akaumira ndisa gathitanyaga hire Riu kuri ndo muthemba ucio mwahitania nake kwanja na kwi andu baithe marutaga nginya bara icio irabu-ini kwi marutaga mikanda-ini ya nguo kwi mucemania naona guku barabara ni brotini na kuria kungi makuigira kindu gitagwo wanted ina kuu kwanyu mundu akuigira wanted riu athie kwivanga itoru kwi andu manevanga muno athie kwivanga agathie kwivanga riu agayuka na kiria aramenya nikio ungikorwo witigirite muno ikio muna moka na vanga ni kwi mundu guthie kwire wenjeterera hau ni ndiroka reke njuke akanyuka muthie agoka na ithanwa wena wetere mundu ina ithanwa aza na githiukagira miau-ini ukiumira mwena uria ungi mundu agakuona guku ngongo kwina marutu ni uria uthiete umenjete ni uria uthiete wagicoka riu nigio ituika ati no kakihuraga thimu akiuria ka mundu ucio ni herire no wagita cibu ugacoka riu thutha ucio ri ugakimwita na njira ya kahora gatagati ga thuri igukihorohia gatagati ga thuri wakimwira ugagituma thuri ugakimatuma kiama no wakiwa haria mungicemania no wacoka ugikorwo ni ugitite cibu mwagitungana wajuka mukamuherera ona kono no ukuhiteirie ri ukamuherera mundu mugene muge andu hoturage na hao ati ko muthenya umuge akinya ati akuhithukire ona na riu ana taru mundu ngindira iguite akihoro guku radio-ini we thina wake ri ni spirit ya kuhura nduhi na ngugutha no nginya zirai riu ni arahoyagirwo guku radio-ini no tino gite kuhura ati uligeto nere ku mundu gutukanyira ni akirakiwa ngani aingurire kanitha ngakindu anga atio akanyira ndari mundu angihoera atige kuhura nduhi ona ndio ngihura nduhi biu moere guku no ingieci ni kuri andu acogothi na ni kuri andu by the way mendete bara ko watu ukorwo ro uguo na nduri kindu mwikire nduri atia na agakira by the way ugacoikoirana nake hau akwira reke njuke na kwina andu angi ndaririkana gona mahinda maria mari matene ngakwirire reke njuke ogana na andu othe ogana baba na mamua othe ni abara to ni muhiteirie ogana mamua baba wao cucu wao magoka by the mari ngita andu ta mugwanja uguo na kwanyu mukiri atatu amenya mugethara moka kwanyu muci mugethara mandu manyitagwo ni maneighbors matikamudie nyumba andu cio magetigirwo muno tondu riu te imagine taruka to twikite twe nwe wacogotha wanjogotha wacoka wanjira reke njuke ndagiciria atiriri we no weka atia nie ndathie no arikania no riku no cio no horo cio ni wathira tugicoka gukuona ri uyu cucu wanyu na ithano baba wanyu na icembe moka bara na mami ena theci moka bara no tumweterere gweta andu aitu etothiei ine moka atari mukehuria ukaigithagia mwagera ku ni uria muthiite nikuo ringi sometimes ringi na ringi ni ndahego story icio ni mundu ugwitwo Kamande wakio ina hende njira muthurite kugweta atona kene hurukirio ni mwathani ana rona ithe wa Kamande ne hurukirio ni mwathani te hende atengeretie baba wao na power show nginya Kamande makiuma riu mundu ucio ari na power show thutha ati na thina ura ari munene muno ni baba wa Kamande kugera igwa-ini cia muthuri ucio kuu mugunda akiuna kimwe agithia akiriaga muthuri ucio kuu muthuri ucio akimwira no wauna kigwa
Wae nĩ ndauna. Ndauga ngĩrĩe ngĩrĩe na gake mwe nĩ wega hatikĩrĩ thĩna. Nĩ tũkuonana. Athire agĩũka na pacu. Rũcinĩ tene mũno. Maigua hauja. Hauja. Mũthee wa kamande rĩ. Ngira nyina kamahingũra ndirica. Akĩrũgĩra. Rĩu rĩ thĩna warĩ atĩ harĩa ageraga rĩ akĩũra rĩ ũyũ akĩmuona. Rĩu akĩnyita pacu rĩu ĩkĩrurumaga wega. Umeta tutani. Atigĩra atĩ nake no angĩhĩngĩcania hanini. Ĩmũrorerie nĩ amũtema. Rĩu kũrĩ andũ acio mendete mbara for nothing. Yes. Ta rĩu to mũthĩ ona kwĩ andũ mekũrũa. For nothing by the way. Ũigwe by the way rũciũ wacemania na mũndũ rĩ ũkamũragia nĩkĩ nĩ ũrĩa imbĩte ũthiũ ũkaiguaga atĩ aracogothire no arenda kũhũra mũndũ no rĩu makĩrĩ mahĩtia ma mũndũ ũcio nake ararĩ na andũ angĩ rĩu maramũmbanĩra rĩu mũndũ ũcio akiuga kwa ararĩ wika ingĩra muotire kũmuota hĩndĩ ĩyo ndarona maitho maigano nĩ ũrĩa ũrĩtwo kwa ararĩ wika ũngĩkorwo na ndaimono icio ciohanagĩrwo hĩndĩ ũraugaga itika mũndũ akahorwo macio no wĩtirie mahoya gwaku nyũmba na ndaimono ya gũtũmĩra na mũndũ ũkamũgũtha rũĩ eni ũkamũhũra rũĩ ndaiguire by the way ona mũndũ ũcio atĩahũra mũndũ rũĩ unazirai we wagũthwo eni ũgazirai na rĩu anaratwarĩtwo atĩ anga nĩ mũtumia ũngĩ tondũ mũtumia ũcio endagia handũ kibanda na mwanake ũcio nĩ ahũrĩire andũ erĩ hau makahurutĩrwo na gĩtarũrũ nĩkoretwo kĩhurutĩrwo na gĩtarũrũ kana cuka wa atumia waragia atĩ nĩkĩ nĩkĩeka kũmũgũtha ahũrwo rũhĩagwa nĩwe ũyũ andũ tacio mũndũ kwenda mberere ĩtigarĩtie ndagĩka 26 nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ niĩ ngĩtwo Man Simon nina ningetwo kata tũkĩhũmũka ukĩmenyithio nĩ Panadol